Nĩ kanitha-inĩ wa PCEA Kayole kaunti-inĩ ya Nairobi kuria mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua anyitanĩire na etĩkia kiumia-inĩ kĩa ngwatanĩro ya athuri a kanitha ũyũ nĩyo PCMF. Gachagua agĩthiĩ na mbere na gũtetera mũrũgamo wake wĩgiĩ ikĩro cia atongoria athure gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Na rĩrĩa ndĩraugire thurĩrwo andũ ega mawakiri na ma accountant na ma professionals nĩ thĩna ũrĩa tuonete, tondũ andũ aitũ othe arĩa twathurire mathire kũhang'ĩra nda ciao. Hamwe na maya, mũtongoria ũyũ nĩ athinyĩrĩirie bata wa ũrũmwe wa kĩrĩma kũrĩa orĩtie atongoria na mũingĩ marie na mwario ũmwe na gũkanethema gwĩka mahĩtia ta marĩa mekire gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Hinya witũ ta nyũmba nĩ ũrũmwe witũ. Mũgĩkũyũ, Mũembu, Mũmĩrũ, andũ nĩ tũranyitanĩra na Ikamba. Tũikare tũrĩ kĩndũ gĩkĩ. Nĩ atetetio haguku wa thirikari ya Kenya Kwanza akiuga nĩ remetwo kaimana gũthĩngĩcĩra maũndũ ma mũthingi makĩria gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Minister wa National Treasury ametangaza ya kwamba kuanzia Januari ile masomo tuliwachiwa ya bure na Mwai Kibaki haiwezekani tena. Sasa Januari watu ya secondary mjitayarisha kulipa. Juzi ametangaza ataanza kuzima stima na ameanza kuzima stima. Na kama ungekuwa umeingia kwa hiyo mtego yake, umenunua hiyo pikipiki ya electric, ungekuwa unashajia wapi? Ningĩ augĩte President Ruto athiĩte na mbere na gũkobobania bũrũri o akiugaga Kenya yerekeire itari-inĩ rĩa mabũrũri mathiu na mbere, ũndũ ũrĩa Gachagua augĩte nĩ ta kũnyũrũria mũingĩ wa bũrũri. Then unasema ati itakuwa kama Singapore. Kai mũndũ aratukua wanate. Garama ya maisha ĩrĩthĩkana ĩrĩ igũrũ. Ayuthi aitũ mena mawĩra atĩ mũrĩ ihiga-inĩ, hau nĩho bũrũri ũkinyĩte. Atongoria aya magĩthingata mũingĩ na makĩria a yuthi meyandĩkithie ta aikia a kura nĩguo gũkũra bũrũri gĩterenge-inĩ kĩa mathĩna kĩhĩri marĩa maumanĩte na ũtongoria wa Kenya Kwanza. Kwa sababu hawa vijana wetu kama hatutawasukuma, the young generation wa register as voters, wataendelea kuuawa, wataendelea kuwa abducted. Bũrũri ũyũ kinya democracy itũ ĩthiĩte gĩcokaga na thutha. O muthenya turona kuria bunge-inĩ, bunge nĩ yekĩrirwo mũhuko. Handũ ha ambunge gũthondeka mawatho matuĩkire kwaya. Ona akĩhũragĩra ndebe kĩama gĩake kĩa DCP Rigathĩ Gachagua athiĩte na mbere na gũkindĩra atĩ mũng'ethanĩro ũrĩ na ũrũmwe. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kanitha-inĩ wa PCEA Kayole, ngetwo Wangari Maria wa Mũigana.